Nako ina ro raimire thukuru muthenya ungi otekire geography ndekire history. Aya, who discovered America? Wagekire history, who discovered America? Yo umesema. Baga Christopher Columbus discovered America. Anu makori agikora. Ati Red Indians. How Red Indians matio yo ndio America. Makikato. I'm telling you. Oh, crust. Yeah? Ne crust. Oh, ndio tuikaraga. At humans live on the outermost solid layer of the planet, known as the crust or lithosphere. Lithosphere. Lishige the 31% na 81. Lewa iga koni percentage reko? Ne 1%. 1%. Manto. Manto ne okay, percent, you know, crust in percentage reko? 1%. Crust. Ona crust in 1%? Crust ni 1%. Corn 1% onayo? Manto ni 68. Corn ni 31. Kai gaina kia tuwa ili hani ini atua. Adonani atiriri. Nego ikoroka na goko. Nego ikoroka na goko. Nego tukaharuruka na goko. Endi? Nego ikaruruka kane kwa bata. Kwa bata oraki abata naku? Na theini nako. Na theini nako. With the argument, the earth is round, right? Agikoro turaikara the outermost ni o Adia. Kogu ali reke jodi atiriri. Aya, reke aboti kamuthani. The round. Yes. Kogu agikoro the round. Kurigana na the argument ya kiria na turaikara tametu atiriri tatu athi ni kiria ni dimo kana icungwa agikoro dimo ni icungwa thi ni icungwa ithu turaikara ikoro-ini tuikoro-ini tuikarite ikoro-ini arafu thiri kuota riu ya kiria giatigara ri nio the mantle. It is hot viscous layer niweyo na ina mahiga semi solid rock ni thiri kuota riu twe hariu riu manto e njungwa-ini riu ha manto nio hau nio thiri kuota niguo ndiroria icungwa-ini ri haria turiaga kana turi onayo mbegu-ini mbegu-ini ndece ni hoko mbegu-ini na ihutahutie tunyama twa icungwa no tungitua riu guthie ungitua riu ungithi nako ugithio icungwa raundi wagithio gwakire ikwete kekirete uguo na gutire kundu ungithio. But you see, no ko ithu twi haha icungwa haha haria andu me haha icungwa iguru na icungwa haha koguo ri acio matikugwa acio me icungwa-ini iguru na niena githi to nginya mangigwa ugikorwo atia safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Mam Simon nina ningetwo kata tukihomoka etagwo Joseph Murwaru Robaru etagwo ni wikite wega asante ametenda makuu. Oh yes kwa sababu Mungu astahili. Yes, na hakuna mwingine kama yeye. He's the creator of the universe. Yes, the things we see and the things that we don't see. Yeah, ama hujui kuna vitu mingi sana huonagi na ambazo Mungu ambaye aliumba. Yes, vitu ambazo huoni. Ukauliza wale ambao tunaita wana sayansi watakwambia kule juu kuna manyota zingine siko kule na kuna masayari mengine yako kule. Kuna sayari ambao wanaita Venus. Ushaiona wewe? Bado. Ushaiona bakteria kwa macho yako? Hapana. Na unafikiria nani ameumba bakteria? Ni Mungu. Nani ameumba Venus? na Satan. Nani ameumba zile? Hizo zote ni Mungu. Mungu ameumba. There is a lot. Yes. So many things that you've never seen. Kwa macho yako. Tariwa na mundu agikuria haya matumaya ona gali hau maitho maku makinyaga nike na kou iguru. Ana toriria atemis. Yamarale na kou. Matuni aria magereire nigetha mathie na kou. Mamenya na kou. Na goko thi. Nike gikuo. Yes. Tutikemenya. Mai. In fact, let me tell you, maundu magana na mundu ni gwiciriria eciragiria tondu gutuikaga Russians, I think it is Russians, neo maneja na guku thi muno na gukirema kalima mejete na I start to be corrected, no direction ni Russians neo makoragwo mejete irima riho
na jigwa atiri athire ndikande ni kilomita ngacigana na guku thi ukirema kwenjeka ni higa riria makorire tiga iyo na gukihiuha urugari uria ukoragwo na guku na riu ucoka okaigwa tari tungiria muthoni taturorere riri the formation the formation ikoragwo hana tuthome ni kiki na kou thi tondu gwi kindu gitagwo crust na kuno kwenjigwa ukoragwo na rafa kikani rafa kani rafa ni amago na kou atire cimana guku ikabatara guku irima-ini he kindu gitagwo the core the earth core it is there ikoragwo ho riu gakira okoria atiriri ona rimwe yo na tondu mukinjiragai no wari kuo na goko igoro ni kwega tondu turatumite andu cimara na nyamu witagwo Artemisi na goko rungu no wari kuo agithima akiona yoga akina kimuthoni ati etareke gwikire ati the core mantle na crust core ni iriku core is the innermost part of the earth. Innermost no wameonire kandu acio mako manora igaga ati Christopher Columbus discovered America aya iwege ni mantle. It is a thick hot and viscous layer of molten and semi-solid rock. Molten and semi-solid rock. Kuma uri ni weta crust. Crust ni nyamu ya twale atu thukuru. Wate wa hayi wa muthia. Wa hayi iguru. Ucio no arwagiru. Niguo cio. It is the outermost solid shell. Ya the earth. Haya, iyo riu urarore coretwo atĩa katichore. Hena image. Guthomaga nduge hinya image urore image sore to tondu njui coragwo ikindu kia round igacoka riu makadivide uguo ati ni hari na core ni hari na mantle na ni hari na crust nyamu icio na ndingia ciririkana ngai akorwe mwagai tende riona gitaranio maundu maria nyonete bururi uyu ni weo. This is the core. Which is the core? Hena inner core na outer core. Alafu hena mantle. And then the crust. Ha tuli magane hariu. Ha turahadire meloni ni ha. Inako. Ta utie. Kau ke hau thini karigiciro ta mai. Kau kanini ke hau gatagati ka outer core na kiria na mantle. Ni karetwo transition region. Atikana basaltic magmas. Hau niho turahanda gitunguru. Rigo siria niho. Tondire igwa mata mahuti haria turahanda gitunguru. Me twiha ha turahanda gojeti. Marauga core is that 1% near the innermost part of the earth, making 31% of its mass. Iria kata atari ona na ndi ndono na ndoro wameona. Kogo tutiri tuona ko. Afu mantore acha desia ni tuonete ko. Ile hana turaikara ibu ha. Ko ngoro meona ire ha. Aha turi ni ha. No aguo gwe research ni getho twire ati twi ha ko iha. Kala twe manto ine ka twe koine. Twe manto ine ka twe koine. Tutigi ka manto to marauga it's hot. Manto. No Kenya ni hiyo. Tota ko de oturi. Kenya maundu makome mahiu throughout. Ithino igani hot. Manto ni hot. Kenya is hot. Politics hot. Mugweida. Nako ira ora imire thukuru muthenya ungi. Kotekire geography. Ndekire history. Aya, who discovered America? Wagekire history, who discovered America? Umesema. Baga Christopher Columbus discovered America. Anu makori agikora. Ati Red Indians. How Red Indians matio yo ndio America. Makikato. I'm telling you. Oh, crust. Yeah? Ne crust. Oh, neo tuikaraga. Humans live on the outermost solid layer of the planet, known as the crust or lithosphere. Lithosphere. Lishige the 31% na 81. Lewa iga koni percentage reko? Ne 1%. 1%. Manto. Manto ne. Okay, percentage. No, crust in percentage reko? 1%. Crust. Ona crust in 1%. Crust ni 1%. Kon 1% onayo.
manto ni 68 core ni 31 kai ngai nake atwaire hanini atia andå atirä rä u nä gå ikå kana gå kå nä gå ikå kana gå kå thä nä tå garå kana gå kå ni nä gå ikarå kana nä kwambata kwambata å rakä ambata nakå na thä iniä rä rakå with the argument the earth is round, right? Angĩkorwo tũraikara the outermost rĩ nĩ o koguo rĩ reke njũrie atĩrĩrĩ aya reke abotiga mũthoni thĩ nĩ round. Yes. Koguo angĩkorwo thĩ nĩ round kũringana rĩu na the argument ya kĩrĩa na tũraikara ta mĩtua atĩrĩrĩ ta tua thĩ nĩ kĩrĩa nĩ ndimũ kana icungwa. Angĩkorwo ndimũ nĩ icungwa thĩ nĩ icungwa ithuĩ tũraikara ikoro-inĩ tũikoro-inĩ tũikarĩte ikoro-inĩ. Arabu thiri kuota rĩu ya kĩrĩa gĩatigara rĩ nĩyo the mantle. It is hot viscous layer nĩyo na ĩna mahiga semi solid rock nĩ thiri kuota. Rĩu twĩha rĩu manto ĩ njungwa-inĩ rĩu ĩha manto nĩyo hau nĩyo thiri kuota. Nĩguo ndĩroria icungwa-inĩ rĩ harĩa tũrĩaga kana onayo mbegũ-inĩ mbegũ-inĩ ndece nĩho ko mbegũ-inĩ na ĩhutahutie tũnyama twa icungwa no tũngĩtua rĩu gũthiĩ ũngĩtua rĩu ũngĩthiĩ nakũ ũgĩthiĩ icungwa raundi wagĩthiĩ ũguo akĩrĩ ĩkwĩte ũguo na gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ. But you see no kwa ithuĩ twĩ haha icungwa haha harĩa andũ me haha icungwa igũrũ na icungwa haha koguo rĩ acio matikũgũa acio me icungwa-inĩ ũronania na githĩ to nginya mangĩgũa ũngĩkorwo atĩa mena erĩ ya icungwa mũthoni araetia ũtũtua ũtirarega no hau na thikihana gũtirĩ kũndũ gwa gũthiĩ ũ nĩkuo you see if you understand ikoro githĩ rĩtirĩ all round nĩguo koguo ĩyo nĩyo 1% crust koguo nyama iciĩkuo nyama itikĩrĩ gũkũ thĩinĩ wa ikoro ĩni koguo rĩu tũgĩtua gũthiĩ ko-inĩ tũgũthiĩ atĩa tũkũgera tũratuĩkanĩria kũ Kairo tumĩrĩre Kampala tũthiĩte kĩrĩa ngwĩre maũndũ mangĩ nĩ bani mambo zingine tu ni fani tarora rĩrĩ tarora kĩrĩa drilling ĩrĩa yanekwo nĩ ndakũrorera nĩ Russia ya kilomita cigana kana mita cigana 12,262 kilomita 12 yes 12 kilomita gũikũrũka na gũkĩrema kuma gũtirĩ kĩndũ kĩngĩahotire kwenja nĩ marauga ni about 7.6 miles 7.6 miles rĩ no cio kĩndũ around 12 kilometers tondũ 12,000 meters nĩ kĩrĩa 12 kilometers nĩ weo and gũtirĩ methire kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtuĩka nĩ gĩkwenja gĩkĩaga mũracia koguo mathire o kĩrĩa na rĩu no tũmenye nginya ko-inĩ nĩ kilomita cigana gũthiĩ nginya ko-inĩ nĩ maugĩte no kuma the earth service tondũ rĩu rĩ nĩwamenya mũndũ tekinoronjĩ enayo thikũ ici nĩ kari nĩakũhota gũthima mũndũ nĩagũthima mũndũ tekinoronjĩ enayo rĩ ena tekinoronjĩ kari mũno tondũ ta rĩu nĩwona rĩu ona ta rĩu ũkĩrorwo nginya mĩrimũ ĩrĩa wĩnayo no ũhũragwo mbica ta imagine korwo nĩ ndagĩtarĩ ũmwĩre atĩ nĩ ũraturwo nĩ ngoro ambe atarũre arore kana mahũri ndĩraturwo nĩ mahũri nĩguo ndĩna mahũri akamba gũgũthĩnja nĩgetha arore pneumonia agacoka agatuma akora nĩyo ta icio ũhũragwo mbica ĩkonania na ona nĩwona thikũ ici nĩ gwakire nginya surgery ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo kĩ ĩrĩa ĩkoragwo atĩ kĩrĩa kĩrakũgia nĩkĩo tũgĩthiaga gĩkarutwo ũtegũtarũrania ĩretwanga something knife anga do it is there koguo reke tuge ndunahota kũmenya nĩ kilomita cigana nĩ cigana ĩrauga the outer core of the earth begins about 2,900 kilometers below the crust koguo harĩa crust ĩthirĩire rĩ na harĩa outer core yambĩrĩirie rĩ nĩ kilomita 2,900 wega 2,000 yes kilomita yes haraihu mũthuri haraihu koguo rĩu kũu nĩ kũtũrũga nĩ gũikũrũka nĩ gũikũrũka ndũngĩthiĩ mũthoni ndũrekire history
Rwege hizo rega no Ndũngĩthiĩ aca ũngĩthiĩ ndĩrĩ gwarona icu ngori gwarona icu kawe mwana ũyũ ũthĩ icu kwahara gatagatĩ na nyamũ ĩrĩa twetaga ngurumbu ĩrĩa mathomithagio ĩrĩa yathiũrũrũkagio ĩkeragwo atĩ riũa nĩ rĩrathiũrũrũka nayo nĩ ĩrathiũrũrũka aramĩrora ũguo aca tũngĩtua gũcimba no tũcimbire tũthiĩte na gũkũ nĩgetha tũkamenya kũrĩa kwerĩ na kirasti kũrĩa irĩ Ngai nĩ agĩtũte ngũkwĩra maũndũ marĩa ũkorwo kũraihu mũno 2000 kilometers na nĩ waigua nĩ after rĩu wakinya after class rĩu kuma harĩ class ĩrĩ koguo rĩu na tũtithiĩte rĩu kohaca rĩu tondũ nĩ auta ko harĩa rĩu hahiũ rĩu harĩa njiguaga atĩ nĩho caitani athagathagĩirwo no is serious by the way hau nĩho caitani athagathagĩirwo hau koinĩ hau nĩho mũndũ wothe ũrateremũka hau nĩho hake hau rora temperatures the core temperature earth's core temperature mũndũ wa gwakia mwaki Ngai arabatara kĩbiriti gĩa gwĩka atĩ akĩrĩra kũndũ kũhiũ tara earth's core temperature hau nĩho na no tũthome nginya maandĩko tara earth's core temperature ũtwĩre nĩ mbeca nĩ kĩrĩa cigana nĩ temperature cigana nĩ degree cigana atĩ hau nĩho caitani athagathagĩirwo nĩkĩo ũiguaga irima rĩtarĩ gĩturi na mwaki wa tene na nĩkĩo hetagwo icua tondũ ndũkahũtie mũndũ ũngĩhoria ona rĩu ũtakĩrĩ mũhorie ũkĩrĩ oho na rĩu na no ũrakana nĩ cigana ĩrauga nĩ 5000 degrees Celsius to 6000 degrees Celsius icio ĩni nĩ mwaki ũratũma rĩrĩ kana nĩkuo nyamũ ĩno ĩtagwo volcanoes molten lava eruptaga yes yumaga na kũu tene mũndũ onio tene nĩgetha rĩrĩ wana ũcio ũkoragwo naguo tige hau nĩho rĩu hau nĩho waiga nĩ digiri cigana 6,000 na maĩ matherũkaga na ndũngĩikia kara maĩ magetherũka ndũngĩikia kara nĩ igana rĩu wĩke ũguo ũhũrithanie maita ngiri maita 500 ma ũguo 500 times arĩa makoku mana tũmĩthũngũ nĩ gũcũgũka ona ũtagĩkorwo kĩndũ ũgĩkinya kuona karatathi ka naironi ũgaikĩtie mwaki Bibilia rega nĩ tũkaheo mĩrĩ mĩerũ ya kũhĩa Ngai agagĩcina kĩ wagona mwĩrĩ special wa kusomeka hiyo utakuwa nayo nike Biblia is very clear uthie mũndũ takona mwĩrĩ mwerũ Jesu oka koguo kwĩna mĩrĩ mĩerũ ya kusomeka anyita gũtĩ ũrĩa ũngĩnyita karatathi atĩ no ũgĩthiĩ gũikio kuo ũkorwo nĩ ũhĩrire koguo Ngai ndarenda ũthire ndĩroigua for forever and ever eternal yes eternity mwaki wa tene na tene yes irima rĩtarĩ gĩturi rĩrĩ kũ rĩu nĩti hau Ngai arakandirirwo na tikondirirwo nĩ kũhingũra tu ikũrũkai waya mũndũ wa mũting'oe na andũ aku teremkeni hau hena 5,000 degrees maũndũ ũguo ũkũ na mũcetho mũndũ agĩikũrũka hau nĩguo akamenya akoragia na gũkũ ti kũrĩa twathomaga nĩkĩo kwĩragwo ũkaragia kana tũtatu gũkũ ũkoria caitani akoria kana mũkoria caitani na gũkũ ti kũrĩa twathomaga caitani agakwĩra andũ a Ngai moraga nĩ kwaga ũmenyo inye mwendũrĩka nĩ gũtũrĩka rogwo moraga nĩ kwaga ũmenyo nĩ waigua ndigiri iria ciĩ hau icio akĩrĩ ndigiri cia nona ũngĩikia cuma ĩno I think even in 2,000 degrees even 1,000 ona ngiri ĩmwe no nginya nĩ kũmeroti no nginya meroti yes rĩu ĩrĩa nĩ maita 60 yes ũrĩa maĩ ũiguaga magĩtherũka yes maita 600 nĩgetha ĩkorwo ĩhana ũguo can you imagine it's not a serious business so mũndũ nĩ akiri amenye
Saitani na andu ake makahira koini iretwo ko 5000 tete ni irima rikenjwo ati mwakinya ku irima ri ho Ngai no kuhingura kahingura gutheruka ona muthoni angithoma ni akuigua ekuga ungiuria ni chana kuigua gutura gutheruka na nikio ona mungienja mutingikinyira mutingihota guthia nikio kwira kirima ni gia kiro uguo kiene kia era ni undu wa na ku no to Saitani gukionio design gasukire tutige bodo wako heri tiko hiyo muno reke twire muthikiriria we mwaganu kiria ngiri 5 temperature ngiri 5 is not hot kitikiru gia kigituma tuigua ati ni ukumakana ningi ura kihia forever for eternity you shall burn there and I also tend to think that no I korwo no horo cio wa aria meicua-ini na aria me kuria kire makaigua the difference aria me kuria kungi kuria riu kuria faraini cia dhahabu ni ndu faraini cia dhahabu ni kuina haleluya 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 ona mutikamenyaga acio uria maraigua ni wega tukareka go tukaigua hata kuigua mundu anyu agikaya Ngai ucio my brother man takumboigua gikako mucemanio rĩu nĩ ũthire mũtwetagia Basese or something like na that kou badoni na kugithi yes maronanagia ki kuratuikaga ati thukuru ucio ni urarehirwo mwarimu principal mugeni riu na ati ena mawatho strict riu arutwo makauga matikumwenda makwenda macokerio uria marari nake na riu ri harokiri ati riu ati arimu maroya mahiga na ciana iroya mahiga ni ndenda kumenya undaririe wega tondu riu ri ndirahota kunyita atiriri tondu ndironire anake acio meohete othiu mageikia mahiga na arimu nao mekona-ini handu siro mageikia ki mahiga na maracokire ndaigua ni walichoma bweni kitu kama hiyo but the question is arimu ri maraikanagiria mahiga na ciana niki ndio uria kurakinyire hau no ungirora ni atiriri ciana ici ngwicana igikoretwo ikiona TV muno igakiona ati ungenda gwika undu na ndukamenyeke wega kindu kia mbere kwamba gu conceal identity wambe uhithie uthio waku niguo nigetha uhure andu na mahiga uhure arimu na mahiga riu ndinamenya hare ukuragitwikira ati arimu me mwena uyu no ndirarigwo muno na ciana cie mwena uria na o mundu ni aroya mahiga make no ndika ni urura notice na ndijwe ndio notice ati mathukuru maitu mena arimu very young very young agikone andu ta mundu uria wa Karatina University Panueli wa inaina Panueli by the way akiri guthia arathie thukuru neke ngiria Panueli ikihiga na raimbire from the streets university no kwenda gatoke tondu ithuĩ ndũ twathomithagia nĩ arimũ akũrũ no rĩu arimũ arĩa marĩ kuo rĩ na gũtirĩ university unless ĩtuĩke nĩ private rĩ university nyingĩ ici wonaga cia thirikari rĩ arutwo no maragoma na magoma no maikagia kĩ mahiga rĩu rĩ reke tuoe mbica ya Panueli arĩ o harĩa Karatina University nĩ tiguo magoma nĩ atĩa mũnene mangĩka nĩ gũikia mahiga no kumĩra hau Karatina maikia mahiga haya maikia mahiga rĩ nĩ agĩcoka nĩ akĩandĩkwo nĩ atuĩka kĩ mwarimũ thutha wa mwaka ũmwe nĩ andĩkwo nĩ atuĩka mwarimũ koguo guoka kwa gũikia higa no angagĩtiga university ithe ndoka nakuo one mũrutwo agĩka atĩa agĩikia higa akĩoya higa akĩmũikĩria na we ndarĩ kĩndũ enakĩo tigacoka na duster egwĩka atĩa ole gweci arimu ucio maraigire we had cornered them na sio student ndikaiga mama huyo Mr. Peter hiyo yangu ingempata angeniona hata nilikuwa nimempima ni veje tu alinama anyita riu ritanjira twagikinyire hau atia riu no twanakigua kundu na ndigani na guku kiria na guku miena eno ya Northeastern kundu njiguaga ati arimu mandogoretwo wega muno ni ciana cia thukuru kama ndogora na ti mahiga aca ni mwiri ni mwarimu agakonjwo akanogorwo wega na o maigire na kumathomithagia thuri makiwa matigera gucokio kuu
urathomithia mwana ukamwira heu manja ukona kunja sati akwera ciugo ta icio mundu eraga nyina awe kirathi alone kwagiririo horo wa kuhura na guthukuru ate kuhura mwana no wikore wohetwo ino ore ndi mwana ena nderu yes araimire kurithia ni hindi aracokire aroka guthie na mbere kuma haria atigeire na thina tondu atekira 7 aca na thina tondu weri ndiara ng'ombe ciake no irakura irio kuno irarĩithia kũu ndaiguire akĩingĩra kĩrathi mũndũ ambaga kũiga bundu kĩake mũkĩra-inĩ aingĩra akaiga bundu kĩa gĩtĩ-inĩ we ndũngĩtigĩra nĩ ũgwĩtigĩra rĩu ta kĩnjĩre atĩrĩrĩ karibe ĩrĩa twĩ nayo nĩ andũ tũreta akina Panuel akina Panuel these guys are between less than 30 years gũcoka na thĩ tena harĩ very hard by the way ũcemanie na arimũ acio tũrathomithagio nĩ arimũ akũrũ Mr. Kagiri na arĩa angĩ Mr. Gaitano andu akoro ithe tiguo nio matuthomithagia rĩu these teachers aria maratonya thiini wa system they are very young direct from college ona mundu ta muthoni no ko ni athire ko warimu ri guthomithia kirathomithia angire kirathi agithomithia andi guthomithia kirathomithia ithe tiguo angire na kunya kiminche ya na kuwa no ngiraikagia mahiga. But it's a very sad situation. It is. Tondu ciana ni tugio na thukuru ko na ciana magana manari. Yes. Na mwiri arimu 30 ri. Kana 50 ri. Yes. Then gutwikite ate ciana cie mwena uria na inyu mwena uyu mung'ethanire. It's dangerous. It's very dangerous. Very dangerous. Ni makuraga nginya arutani. Ona arimu acio nao no they dared. They are daring. Yes. Na matiaguo gwika uguo. Arimu acio magirwo by the way tuge gutekerwo disciplined measures. Yes. Gutwika ati ni maretikira tondu ku ni gucoka kirathi gia thi muno tondu no ndigwo kana mwarimu ucio ni agacoka arugame mbere ya ciana icio acithomithia taru ona mwana aku angikuria ya nea ungimera atia ungimwira atia ikumwira tu ni andu makuhitukaga ni andu nakuunga ungimwira ni gunzi mena ile ya gunzi arutwo na gunzi ine gunzi ni arutwo na gunzi tondu ngenda kumera ni arimu akarigotira au ungimwira ni arutwo marahuraga gunzi uria we uiguaga ati hete arutani yake respect giteo thukuru ana kinya hau ati arimu ni maraikaniria o muthenya tukaiga undu maundu maria maratuonia ati bururi uyu witu the trajectory is very wrong. Very very wrong. Kuria bururi urorete ona titoramenya kuria uthiite and can I tell you omothe no kuoneke gwi sawa but in another 10 years ugakorwo kwi wasi naya meha mararekereria maundu maya. Can I tell you something? Kata unginyita muti uhande haria ucoke uitiririe mai, what are your expectations? No nginya ugaciara like the ukore your expectations ni ati ni ugukura kwi andu manyitite miti ya urogi na thumu moru muno nio maraitiriria ki mai nio maraitiriria mai maraitiriria gunism goko impunity woici na maundu maria mangi mothe ni miti mihande na ni raitiririo ki mai ni raitiririo mai. What do you expect in another 10 or 15 years? What do you expect? Acio arutwo ni rona maramba kwikunika tondu marona oko ni gunism ni rathie na mbere ugo niguo ndure urathie na mbere ukonaga ati kindu kia mbere mwambe mu conceal identity ukaigua ginya watho wa arutwo ati akoni borithi magikunyita mabataire kwi-identify kana makorwo makionekania no kindu kia mbere ni kwamba kuhitha uthio acio ni maramakiri na tondu kindu no korwo ati thiini wa disciplinary committee ya thukuru ucio na ni wega kindu kia mbere arutwo acio othe aria marari hau acio magwo expelled. They're supposed to be interdicted. Yes. Githomo kiao gikinya hau ati uhuranage na kiria na mwarimu na ndi higo raikia uhuranage na murutwo na ndi higo ro gaikia aca that is too low. It is too low. No riu ri angikorwo guoko ndwatigire ri uri ona kuona no uraigwa gugikwarara ri na nduracoka kona uria kurathi na mbere muthenya bururi uyu mwarimu mwacoka staff room heke mwenda gutha ndona keinama kiu ndi kari gacokera kiu ndirona ona tungituiria no tukumenya ni kiriku gitikuhota gwitira ndakiguthe ndaigua ndu mwarimu best staff room nakio mwana icio nacio ikambiria kuga maze nimegonga Mr. Maina nimemwekelea mpaka nimeona ameanguka hapo nimemwekelea ati riu nikio kitu can I tell you these videos
circulate. Yes. Na no irakinyira ciana citu. Riu aya angi makera na atiriri tutikamoera mahiga. We are going to fight one on one. Yes, tukama korana tondu tete mena ni meciga mena yo ri. Matira meciga. Ni tukaona na mundu ko mundu. Tukama konyora. Wega proper. Uhuragirwo ni wangari waku. Aikwira ati ni kuinuka tuinukite ukamuria niki kamwe twatiga twahura arimu othe. Moiga to Ile twauma. Tunagerera mwalimu wa gutugithia kuikuma. Twamahura othe makomete staff room othe. Tumahurite othe. Yes. Mwamahura naki kara. Moko. Tukoranaga nao. Twamahura by the neri ni twamunya magego. Very sad. I'm telling you. Very sad. Oi. Katoraragira maundu ha tukagamba mundu acimania akuria te turathie kugamba. Turathie kugamba. But there are things that we observe. No, they are, and they are dangerous, I'm telling you. Setting very dangerous precedents. Yes. They know bururi uyu. They know bururi uyu. Tondu ni kuonania ciana citu ni cikuma gucina irathi. Mambiririe riu kuhura arimu. Yes. Proper. Tona wari mone mamoni atiri no tuikanirie mahiga. Kogo riu twikirathi riu kimwe. Yes. Waike higa nani no njikie. Yes. Na ni ha turakinyia ciana citu ati itierago. Itierago. Turari o guku ithio turathomire na gukanyango. Turakanyangirwo nginya turaima form 4. Gukanyango kwega. Haroka andu angi tutoe ni maria kuma ku. Makiwa ciana itigeke atia. Tigacoke kuhurwo. Kuhura mwana thukuru ni hatia. Ithe tiguo. No woho. Riu no turathie tuonete uria guikai. Maciaro ni mo maya. Biblia yo yenyewe ni yugite ndukaigire mwana kiboko thi. Na ni Biblia. Yes. Hacoka goka mundu ungi witagwo James kana Simon kana Jane kana Maceto wi haha hakaiga atiriri kiboko kiigwo thi ciana ti mwarimu uti mundu bataire kuhutia mwana waku tiga we maida marari ho mutangira akiugire ati ni mwarega mwarimu muramurega mwita mwia ona aciari moka makuga ihe mwarimu ucio ati arega gure gutuika ati cukuru iria arari niwe rarigagia no ti ati ni tondu ni mwacenjerio mwarimu riu arimu aciari marokaga thukuru kiroko mna managira na guku makiugaga hi tutikwenda mwarimu ucio ithui ni tondu cukuru iria arari niwe rarigagia ni agometwo ni ithui muraturehera maundu macio raisi ati ciana ni cio iroka ikagwiti kwenda mwarimu tondu atiriri tondu ringi Friday ri kana Friday hwaini ri ni marathia kuona kindu gitagwo TV na movie riu ringi uyu rioka auga maundu macio ni meria cenjia aiga ni Saturday na makaiga matikomwenda kaende ona ithuĩ korwo ithuĩ tũrarĩ kũu no korwo ithuĩ tũngĩraikagia mahiga ti tũrĩ arutwo tũrĩ arimũ tũcoka staff room tũkaiga kĩu kengwĩre mũgũthi rũrĩa ndakĩgũtha nginya ndakĩigua ihiga rĩgũrumĩte ona guoko gũkũ nĩ gũratura gũkũ no thire ngacocoreka na hange karuma nĩ ũrĩa ndaikia ihiga rĩu reke ngwĩre ona tũngĩthiĩ gũtuĩria no tũkũmenya nĩ kĩrĩkũ gĩtirahota kũinamũka wĩ mwega transformer ĩrĩa mũrekereirwo cokio that is my biggest worry muthuri reke tuge atiriri you cannot trust whatever is happening down there, especially when MK is there. Tondu ndirakira ngai uria atiriri yes kungituika tondu andu aria maruta wira ucio ni andu ni thirikari nio na kungicoka gutuike ati o mareka uguo moi candidate wao ni akahotana tondu ino ni uhoro wa campaign ciete ni maendeleo mena andu fatana gu andu akara acha ni campaign icio ni indo iria ciaragwo cia campaign no tondu ingiuka nguhe ngobia na t-shirt riu ugakorwo ati tondu ni thirikari no ihota gukiheana transformer na kungigituika ati githurano ni giathie uria o matekwendaga hihi niguo gutuike andu akara ni macagura undu ngiri no ndi macakaire muno kungituika ati indo icio no ituike ningi cia kweherio either we ona ngihota no cieherio ni ciene either we ugo ndige gutamacakaya makwa acha ora icakaio ni kikira gucakaia we
ndake macokia angikorwo atiriri nguri atiriri thamaki aingira kirabu rame aingira gikabu rame he munyongoro ringi ndigĩũteanga nani alafu ndigĩũteanga thitiguo nyonaga onere anyitwo ngĩtuĩka atĩ munyongoro ũcio still uri okanua yarĩkia kũrutwo nduano ĩrutagwo hamwe na munyongoro ona mũndũ akĩgeria kũmĩruta ũndũ nginya ta kũmeria munyongoro ũcio ũcokie munyongoro maĩ-inĩ no ũtiga ũtinda ũgĩcakaya kũu reke maikare wega ndukũ itigarĩte oro nini we are going to wait and see kĩrĩa gũciarwo kũu gĩkĩ atĩa kĩongithio kũrĩa makarora tondũ rĩu ũcio agĩkorwo ũcio nĩ gĩkaria wĩ karaũ rĩ nĩkĩ areka karaũ na nĩ ũraigua arauga atĩ arahũthĩrire 1.2 ira na ũcio nĩ wiki ti atĩ nĩ ũtũmĩtwo kuo arĩ wiki arauga atĩrĩrĩ ona aratuga na me hau tuko-waine hapa nĩo mũndũ anyitĩte kĩbeti gĩake ĩni twakara ũmwĩrĩre na mũikare na mũndũ eke kaũndũ angĩkaririkanaga ici nĩ cia ihinda rĩna ndona nginya miri etagwo miri Odhiambo akiuga maũndũ marĩa tũraragia haha ira andĩkĩte akauga atĩrĩrĩ atĩ amesikia kuna wengine wanaombea wengine wakufe na wandũ ngona mandĩkĩte especially huyu wa kwitu Nagora andå rä a makorwo mobilizer kårĩa acio maikarĩte wega mobilizers meconjo maikarĩte mece maikara marĩa andũ makenete ta nao mobilizers agũkũ ũngĩ marakĩra makore ngai kagũtangĩkĩhanĩka ũguo gũkũ gwitũ ngai kwata onokorwo ndegũgĩkwenda kĩgũrũ ke ngai tũtikũmũhoera akue ngai before 2027 ndakĩgũrũ ke mwathani ngai before tũtathuranĩte ngai acio nĩ mobilizers those are their prayers. Yes, I'm telling you. You know, when openly you start talking about bribing voters and all that. Yes, openly. It just shows how low we have sunk. Na ũrĩa thĩna ũrĩa ũkoragwo tũkoretwo naguo na harĩa tũrorete rĩu reke tuge atĩrĩrĩ karaũ gũtũra case study na he mũndũ nyonire akiuga kwenda ĩkĩrwo thĩinĩ wa syllabus iria maũndũ marĩa marathomerwo kũrĩa university nĩgetha kuoneke nĩ maũndũ marĩkũ mangĩhanĩka within a short time kũgĩte by election. Gũtirĩ minister ũtigĩtwo na thutha ũtatwarĩte good days. Yes, nginya ministry ya blue economy hwaĩ tũikarĩte haha ĩratwarire ndarũ igĩrĩ tũikarĩte haha ndĩrona video ĩyo ndarũ ciambatĩte ũguo iratwarirwo anga gwa kĩongo andũ nĩ methambĩre domestic tourism. No, and I'm telling you, and you will bear me witness. Yes, you will bear me witness. After the 16th, yes, tũgathiĩ kũrora ndarũ icio nawe twathiĩ gũcirora kuragwo nĩ yathũkanga yathiĩ gũthondekwo atĩ spare parts yao itingĩoneka gũkũ ona kwĩ maũndũ marathiĩ na mbere gũtuĩka atĩ anga transformer gwĩ kũndũ irarutwo ngĩgĩtwaragwo anga kũ no reke tuge atĩrĩrĩ it is good. Yes, to me it is good. By the way, mwanake ta ũcio wa nduthi rĩngĩ ũrahota kũinũkia 1,500 mũndũ ũrainũkagia rĩngĩ 200 na rĩngĩ nduthi ona ti yake ya gũkomba rĩu atĩ nĩ gũkinyĩria hau nĩ ũraigua nĩ mwanake akiuga atĩrĩrĩ niĩ nduthi ĩno ndakombire na rĩu nĩ hotete gũkorwo ndĩhĩte rĩu nĩ yakwa ũndũ ndĩroĩ ngeka next year. O kĩhuhũkanio nĩ kĩrĩ ndarira gĩkaga atĩa kĩgunaga gĩũkaga kũguna rĩu koguo reke tuge kũrĩ andũ aingĩ megũgĩkena na kũrĩ angĩ megũkĩigua no rĩu rĩ ũndũ ũrĩa wĩho na wa mũthia nĩ atĩrĩrĩ ndũngĩra mũndũ atĩ agĩthiĩ gũthurana atĩ kĩbandĩ gĩtiĩtagio nĩ tũĩ macio nĩ maheni moru mũno nĩgetha wĩtĩkĩrio gũkinya harĩa he kĩara kĩbandĩ no nginya kĩambe gĩkorwo kĩho koguo rĩu ng'ano ici ingĩ cia kwĩra andũ atĩ ndũrabatara kĩbandĩ you'll need it. Yes, you'll need it. Ndũngĩthiĩ ũguo rũngiĩ na moko wĩtĩkĩrio gũthiĩ harĩa kĩrĩa-inĩ na tũthiĩ nĩgetha atĩ ũhihinye kĩara aca no nginya ũthiĩ na kĩbandĩ na kĩambe gĩkĩ nyona tũthiaga tũkaruta ũkaneana karorwo and then you move on. Yes, nĩgetha wĩke atĩa wĩtĩkĩrio gũthiĩ rĩu na mbere. Exactly. Jemo ndiũka nĩ he kĩndũ gĩtagwo personal economic status. Yes. Ũguo nĩ kuga atĩa ũgĩtarĩria mũthoni na rũthiomi angĩigua wega rwa kĩhimbirania atĩ ũhoro wĩgiĩ hinya wa kĩmũndũ wa mũndũ wa kĩmbeca. Yes. Na mũno ũtonga ũtonga na keci liquid
ya mundu kiumbe na asset ndio gukiona yes indo icio by the way ituteithuranaga muno muno nginya ona mbikira-ini ya maundu tare uri for example, let me give you an example. And kuri embassy ni udwa the economic status kana economic level area mari ndio koraga ati muci ucio mundu ria wikaga shopping. Yes, mundu ria wikaga atia shopping, mundu ria wikaga shopping ni mundu twitaga mutumia ndio wikaga ki shopping, ndio wikaga shopping na ndekaga shopping thiini wa kindu twitaga supermarket ona kana wholesale ona kana mall ekaga shopping gatuka-ini ka muthuri karaga mezi waya karaga sukari nuthu in fact itonga igetaga kiothiki gatuka kau ndiire gigituma bagete kiothiki ni kiothiki tondu yo t-shop ni kiothiki ati kiothiki wanyita yes retail shop maramita kiothiki you are getting it yes ndio kora ku mutumia ucio by the way ndiwe na muthuri wake ni undu wa kindu gitagwo riu horo wa kindu gitagwo tonga na kahiu karia enako we wira wake munene ndi akoragwo akigura indo almost every day yes kurigana na wira uria arutaga almost every day to ni gutumanagwo kindu ni gutumanagwo kibiriti ni ukora ni gutumanwo gacukari ndi gwatumanwo cindano gwatumanwo tuindo we tutumanagwo almost every day waima hau ndi gukiri andu aria na imao magikaga kindu gitagwo shopping thiini wa retail shop iyo ndi ukora kaingi na kaingi na mixed no ukore muthuri na no ukore ki mutumia na no ukore mutumia nio meha hau almost na every other time riu ni ukora ku andu cio ni mahotaga gugikua ku ni ukora ati thiini wa shop iyo ri ni ukora muthuri ucio ni igatiriri nyandika mituena ya ngima no mwe wake wa ngano nyandika hau na mutumia no eke atia no athioe iyo ni ri nginya ibuku na kwaga na kitabu bao na andika pale then from there ri wakiuma hau ri ni gukiri riu nduka ici riu tugitaga tucitaga supermarket the supermarkets now supermarket kata kugutunganagwo ni andu othe no ti othe ti othe othe no ti othe na ti othe na ti supermarket ciothe you are getting it ti supermarket ke ciothe tari wende raithi muno tugitungana na Quick Mart Kasi Mart nyamu ciagetie na Mart it's very easy me and you to find ourselves there and tugika shopping tondu kurigana the economic level ituri na possibility we onayo no utumwo ni mukagu no gwika atia no uguthie ndi uguthie comfortably na gutumire list ya gwikire thiini wa nyamu ira twitaga ki WhatsApp akweke pale kwa sababu ya ile level yenu ya nini economic status ni kuri andu matathiaga nduka kana iriku kana ririku matithiaga ona ngikorwo niki matithiaga na ti horo ati tariu ati nona gwaku niguo gwe ni ukunengera nyina ngari mbia athie haria kiri athie Quick Mart kana athie haria Nodi supermarket ire cie kumwena wa Ruiru kana kuria kwi kana Thika akagure ndi kuri andu thiini wa bururi witu wa Kenya kahinda-ini ka miaka 20 ndari atonyithia maguru make nduka itagwo supermarket hajawai ekaga kura kwa retail hajawai ndarika ndekaga retail acha ndiragutarira riu andu ta kabogo bogo kuma inde yagurire airplane yes Rosa manena cara zuma akaya metu aragura metu oeta musere go akiro ithano athindikite gikari koguo mucemania na ngoni mutindike ngari muri mukiaragia o mundu akihinguraga thimu yake korwo akiria kwandike ni kiariganirwo na gikora gitaga aya andu aya laini akomore kena ticio ikoragwo mwena uriku indo icio wonaga ati cia kunena cia mahuthiro ma nyumba ni kuri mbicie itaguragwo ni atumia na itiguragwo ni athuri mbicie iyo no anyita ni kuri andu aria metagwo the house managers acio ndio mamenyaga kiria gutari na mena ndereva yao
mena ke dereva yao na kadi ya guthie supermarket. Yes. Ati mutumia ucio korwo ni arathie ndukari athiaga moro gwika shopping cia maundu mangi colognes kindu gitagwo mathaga makwire mbeca nguo icio nicio ati mukoraga Thika Road ati mukorete ati ni hindi aracagurania haria macani tondu maigitwo mothe hamwe mena nginya macani ma tai hena macani ma karira na hena ararigwo ni mariku kuna kitu kama hiyo acha hakuna kitu kama hiyo wanyita acio nduri igoka mona nduri utai waona riu acio ni aria the cream de la cream na ni ho ndakoro ona kumona moro ya Thika mwena wa Thika Road ndungimuona ni hinya ndungimuona muno moro ni iria cie kuria Kereni wanyita tari wona ngirona haria the nodi yakirwo ri hakeirwa akeirwo andu a mugutha mebure akeiruka ti mundu e muthaiga agire kibombo asibu amani imani ndikio mundu agituikaniria kou wanyita na kou by the way ukwari ukaiga by the way you know I do my shopping at the north wanyita na ithungu iria cia haria middle class o kono toraina mirio muno andu matatonyaga nyamu ta icio they cannot na ni he mundu tari waingira supermarket miaka 20 hajawai kanyagisha mguu yake hapo akachagure mutu unataka mutu gwake uria guri ati kana ati umuone ati kana arugamite hararaini ati mundu uyu wa kasi ya gitara ati etaraire ero ni bia cigana ati ruo ni pesa cigana auga ni prompt no niko promote no hakuna kitu kama hiyo hakuna kitu kama hiyo kana uiwa mundu ati ta munga kana mundu maraini yakwa mbere au ni munga oya mugore ko yoya aikwete niki akuguraga akugura macani agura mama taka na magego na magego ni sima kugura agikati ako these are some of the things that are supposed to be known by the house manager. Now, house manager teire tu aya. Temoire tu awira te urahe ngiri 10 ati ngiri 15. Acha. Ni mundu andikitwo nyumba yo kuaga 60. Yes. O mweri. Kana 50 o mweri. Ni cia kuaga. Yes. Na ena nginya kadi. Ena dereva. Ya kiria kiraga nyumba yo ko ati kuigwage ati gutire toilet paper how now gwiraga ukamenya ni watongire riria ugokiraga ugatiga uriri utari mware na nyiranga agatiga uriri utari mware mugakora wi mware ukamenya ikono wakinyire riria ukamenya no wakinyire andu mataraga uriri yes na tio macenjagia nginya macuka makwa me macenji every day yes na ti ati mukawa aca gwake ako kwake muthuri ucio ndamenya amacuka maguragwo ri aca ndari amenya nao ni kiveti ithu akwenge yari mutumia ni akuhuraga ta brokeria macuka macio ni ndamatiga uguo we nyomba ni iko kwenda kuma atiriri ndambũrũkĩria macuka macio nĩ marigana ti wega ningĩ ngĩcoka ngore gũikaire ũguo no hingũre ndirica icio cia kĩrĩa na wĩke atĩ na katĩini sawa ũtiga ũhike atĩ nĩ sawa kũndũ ũtakona wana ũcio ti mũndũ ũngĩkwĩra kiugo ta kĩu nĩ mũgacomoka ũgethamba and then you leave nyũmba ũgakora sawa nguo ciaku ciĩ sawa ĩrĩa irabatara kũhũrwo bathi nĩ hũre bathi maingĩraga nginya kũu rĩu mwĩtaga bedroom ndũgĩ kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio wanyita rĩu ũkaga gwaku we wĩna cabi ya bedroom na nĩwe umaga nayo na mũtumia waku nake nayo na inyuĩ mumaga nayo o mũtiratura cikinya ciana cianyu agũtirĩ kĩndũ gĩko kau tigo mũkondoro ũyũire gĩko tigĩrũ kĩngĩ gĩkũ na cuka pia igĩrĩ icio tarenda mũirĩtu wa wĩra ũkĩacenji onde kahiũ ti koru kahiũ gakoge kega tuonekaga supermarket nĩ kwaga mbia wĩna mbeca ũrathiĩ gwĩka the warĩte raini ũgakora atĩ ũmũthĩ kwĩna back to school shopping laini nĩ nene wĩ hau by the way ũratindĩkana ũguo na andũ kiugaga mimi nilikuwa hapa na benjũ ndukanu
igere HB igere HD na HE na chapela o hivi gwathie ko hare ha kuri hiro karirikana ingire gutumitwo kira ni gikuriganire ukamba gucoka kana ukahurirwo na wongerere kinaka ndumite ndugitokira na gakeki na ni kuria kuriaga watiga ninge jamuraini-ini watiga jamuraini ukamba kugira keki kienyu na gukobara middle class na omeori muingi muno Kerega ucopaga kuna I only do my shopping. We uradu niki uradu niki ujafika tadioria kama still struggling tadioria kama kwa shopping iko akore shopping ya akore shopping ya nini mimi labda niende nje umwira atembe tu na sukari au kurehera we tafuta watu walikao ukatafuta watu walikao mkafanya shopping wena kuri athiete nja wa bururi no ndeka thuti kega ikau niko hihi angioka agure agure kana mathaga ona icio ukoraga ati andu acio ni mari nginya suppliers of course they do akonite horo wa nguo of course they do yari designer wake yes ti mundu wa kuma shopping ati akuite ati munyore uria wakiria uko mutune ora kama wachuritie munyore cio mutune kugura nguo ati oya toireti pepe mwana dawa ya makali thukuru aracoka ayo batike rutaira tocio asa la renda toireti pepe ukauga ati wewe ka shopping yako no you never find them ondo gacemania nao nduri iko gacemania na mundu ucio supermarket asa ona muka gacemania nake agika atia ko agika atia Oni wamenya nduri weka atia nduri wakinya you have a long way to go ningi utari wamba toka ima guku gathie nginya Dubai wathi gweka shopping wathi gweka shopping ya irio ati wathi gweka shopping ya irio Dubai wathi ukagura maguta mako mucere wako macani mako cumbe wako oka nacio we nduri kurai we gatagati gaku na thina mutigithanicio ni karori ni ruri wacuthia mwena ngo ona gathina na gucoka na kunu kuraithi it's bad Kanara gene ya